Marĩ mũcemanio-inĩ wa kũrugũria mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩkũhũthĩka rũhonge-inĩ rwa ũgendi rũrĩa onaruo rũkiriĩ kũhingũrwo, aminista acio atatũ maugĩte no nginya Akenya merute gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gwaka bũrũri ona kũrĩ na COVID-19. We have a new normal. This is it. We have no idea when COVID-19 is going to end. Therefore, we have to learn to live with COVID-19. Thirikari irauga rĩu borithi itikũbatarania gũkinyanĩria mawatho ma COVID-19 nĩ amu mũingĩ nĩ mũhe ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa mũrimũ ũyũ. They must have a self-policing system because the Ministry of Tourism will not come there to police you. Out there in the cold in Rironi, in the Muru, at midnight, is not fun. We are doing this because it's necessary. That's why, actually, if there's one person who truly hopes that the new normal means anything, to us, it is me. Thĩinĩ wa thikũ ingĩ ithano ciũkĩte, President Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo kũheana mwerekera mwerũ ũrĩa bũrũri ũkũrũmĩrĩra mbara-inĩ ĩno ya COVID-19 na Akenya marĩ na mwĩhoko atĩ mawatho nĩ mekũregerio. We now know that it is possible to conduct your business as long as you are within and operate within certain measures. We now know that it is possible to have a meeting like this one if you can keep your distance. The issue of individual responsibility is very important. You yourself as an individual, caring about your own life and the life of your neighbor and the life of your family members is fundamental. Na thirikari ikionania dalili ici ciothe cia kuregeria mawatho maya, President Uhuru Kenyatta nĩ erĩga kwĩra thirikari cia kaunti atĩ nĩcio igũteithia mbara-inĩ ĩno ya COVID-19 kwahingũrwo, na magavana kũhetũkĩra kanjũ yao nĩ maiguithanĩirie kũria President ahingũre bũrũri kahora kahora. Actually, you can't get it and I can't get it. Let us just believe that we cannot treat this disease normally, because if we do, it is going to treat us very abnormally. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.